Mundu andu aria mena cukari mena ndariri kuratuika ni tandu only 60%. Hari andu marathiuruka guku Nairobi na mena cukari muingi muno na matiramenya na matire ndariri. Tukiuga the best thing ni andu memenya. Know the numbers. Yes. Thiwi thime cukari, na thime mathugumo, na rore higo ciaku. Nake mundu uyu wina murimu wa higo ri, tugire tukurora glycemic management. Igerie gucokio the few. Tucokie cukari wega, HB ikorwo njega, lipid profile na tumirore ne maguta, na tucoke tukorwo mundu nyararia the right diet. Tucoke turore the risk factors iria cingideteriorate. Turore horo wa alcoholism, unywi wa njohi muingi, turore horo wa thigara smoking, turore horo wa diet, unhealthy diet. Unhealthy diet nayo ni affect andu na andu kuremwo ni kufuata the prescribed diet. Na ungirora higo ri nigetha mi understand ri no nyende ri umthikiriria arore na ritho uguo rihana ri haha mbere in the orbit rithukaga maita matatu. Yaba igathuka kindu twitaga retinopathy. The nerve iria nene ya irasafu ritho ri igoka ikagucia cukari muingi, damage igathuka cia mikiha yayo, ona nerve igakorwo itararia itandu nerve ikiri muoyo na nerve igakua, ukagia na kindu gitagwa retinopathy. Undu uria wa magegania na muru ni riri, patient yokaga thibitari atakuona na ndagitari arora ritho ndionaga thina. So patient sees nothing and doctor sees nothing. Ewegi nayo the retina haria nita kibati kia ino tuna nayo dish. Ugo retina nita dish. Dish ino nayo handu ha enyite na kuri yari ikarekia. Yes. Retinal detachment. Nayo irekagia no undu wa oguo tukugite. The nervous system yayo igakua na blood supply igakua ikadetach. Acio ni maundu matatu marathukia ritho. Yes. Undu wa kana urathukia ritho ni circulation ya ritho ikahingika. Ritho riagirire kurira. Maitho maria maraingira akwasiri raingira ritho mai magio ukorwo maiganaine na maria marauma. Riu angikoo ni hingikite matiro mano ni maraingira ukagia na increase intracranial pressure. Niyo itawo glaucoma. Ni thina muno wiruo ruingi muno na maita maingi ritho riu rienda paga kwenda kurutwo. Then karima kau ka ritho gakararehe utheri na kono kegucagiria cukari hindi ria bata muno, akahingika akagia na gikuku kana kibi. Iyo niyo cataract. Iyo niyo cataract. Ugu utheri nduraki rakinya na kindu gioka image ndahota kuhituka etwaro to the dish. Dish toga ni retina. Ona retina nayo ni rekirie. Ugu TV ni gukiona. Ugu ritho ni wiora nayo tube no pipe. Yes. Ino kimbo. Yes. Nditio tweta retina nerve. Nayo ni rekirie na aiba. Ona ndiri na sense. Na agikoma maundu macio maritho ni maereweka ona higo iguka gukwira in the same platform. Tutiyamakia andu no turuga atiriri diabetes tugicokera turuga acute complication ni twacirora. Tacoka tuga ni kuri kindu gitagwo nephropathy ni kuganda kwa nerves. Jitikiria tumeriki ha wega muno uguo tweka ritho. Yes. Ukirora nerve system ni thitima cia Nairobi kana cia kwanyu gicagi. Thitima ici ni cikinya handu iga spark ikahagutwara the power. Uguo mwiri ugikorwo wina thina wa nervous system ndugikorwo na sensation. Yes. Na mundu arwaraga maita matatu. Ukarwara kindu twitaga motor neuropathy. Motor neuropathy mundu ucio ajegia gukorwo na mathina ma hakiri. Gutuika irritable. Andu a cukari ni andu very irritable. Ona no akuringero he. Muthenya wa cukari ndako ikaro haraihu. Irritability. Na mundu wa kuhiukirwo na ihenya. Tondu the sense na images citirakinya na interpretation. Yes. Cognitive ni uraga. Kaigwa mundu akuriti ni nyox kana ni njefu na niramenyere umwe ni muthuri no umwe ni mutumia. Cognitive power. Yes. Eno ingikathie sleep balancing ikora gukoma kuriganirwo na kugia na kwaga balance. Hane wona mundu ya mukwaje. Hari ndakuritie
ati tawe tugakora turi nawe ni seminar tugetwo tuthie twiro tueme kwaju mundu oyaga niki no ni realize ga ndarahota guthi ndahota ku mark the no nginya witirimie uguo roethe haria kinyite that is motor neuropathy iyo neuropathy ingitumitaga peripheral neuropathy kuganda ukaganda graph and boot moko na maguru kuria thi au no ndakuheaga ati mundu arakamaga ndangikama tondu nerves ici ni cithukite na firingi nacio cia maguru na nicio ciracangira kugia na kironda na ha niho turauga mundu wothe wa diabetes no nginya iko kindu gitagwo branchial ankle index branchial ankle index ni githimi ya kurora circulation ya guoko na ya kuguru igekwo capitation na niyo turamita yagiuka 1.2 normal uthimo blood pressure ya guoko na ya kuguru wikithio mathabu yagiukorwo taithio no tukorwo 0.2 aikorwo ithi mundu ucio ni akugia na kironda ya cukari kiria twitaga ischemic nido wa thakame kwa gukinya na neuropathic nido wa nerves guthuka uguo mundu ucio no nginya tumwike HB1C na tumwike neuro assessment turore maguru make mahana atia na ngwire haha jefe no na ithuĩ othe twĩ haha nyũmba ĩno ũguo tweheretie mũndũ ũngĩ fulani no tukorwo na kũgũrũ foot grade 1 no harĩ andũ angĩ nĩ ũndũ wa mathitio makũrĩte kũgũrũ kwao gũgatuĩka foot grade 2 ũguo nĩ kwagĩte sensation kana nĩ kwagĩte thakame nĩguo kana kwĩna deformity kũgũrũ kũu kũngĩtihio nĩ karonda gũtuĩka foot grade 3 kanjia karonda kau gatihia na kanjie kũ spread infection kungikinya ni kwaria mahindi na tendon gukinye foot grade 4 mundu ucio arabatara the foot grade 5 aratoro kinyata na gathia gatinio kuguru ugakinya kwa ngai utari kuguru na ni watinda okiina ata when I go to heaven put my shoe wekira ndenda kuguru kwarengirwo kuguru ni kwarengirwo riu maya mothe